Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ngorwo gikunyita ugeni oro ringi thiini wa ceceni no turathii na mbere na tabarira ya nditimurano na turia gukumenyithitie ni ati nyitirire mwaro wa Gatonye wa Mbugua muthenya wa umuthi aria twina thiini wa studio twina mheshimiwa Francis na kana Francis Munyua muno makiria tukimwitaga wa Kape ni agwitikira na twina mheshimiwa PMG na twina mheshimiwa Rebo na turathii na mbere kwariria maundu matiganite megie utongoria wa bururi tugicokereria thiini wa ndereti-ini itu ni tondu wa mahinda. Yes. Ni turaria uhoro wigie ruthiomi ruru twaragia andu aria maumite kana atongoria aria maumite ruthiomi-ini ruru twaragia. Ni mheshimiwa PMG waiga mahana ta ng'ondu itari na muriithi thengia ya gukorwo mutongoria wa bururi ariho no tondu ndararia ono ni makirite. Tucokerere hariwe mheshimiwa ni tondu kwa ihinda riri wi thiini wa bunge wi mutongoria uria uroretwo ni andu aria othe maguthurite na nigetha ukorwo ukimahe mwerekera ni uriku na ni gwatuika thiini wa gicigo kia Mount Kenya gutiri na mwerekera complete ni tondu aya marauga uu aya angi makauga uu ni turauga amwe makauga Ruto angi makoiga aca gutiri undu ukagora uguo tuhu niki kiagite mwerekera uyu wagite niki na niki na no uguka na nigetha auge uyu niwe mutongoria uria tukurumirira na maya nimo twagirwo gukorwo tukirumirira. Riu na maundu maria twinamo na turahoya Ngai muno ni uhoro wa Central Kenya andu riu mambirie kuruta wira. Gutiri hindi ona ya Kibaki hindi twambire ona kurekererio kuruta wira to muroneka inyuĩ nĩ mwayo gĩtĩ kĩa president gutiri undu ungi andu meragwo meke ona president Uhuru nĩ muronire noguo kũrarĩ na nĩ ũĩ wega mũndũ ũĩ Thika super highway ĩakĩrwo rita rĩa kerĩ akinya tondũ korwo ndarĩ wa kerĩ president rita rĩa kerĩ Kibaki nĩ maregaga ona ũmũthĩ ũngĩmarora ũngĩthiĩ Gĩthumo nĩ nene capital na mabarabara manene gũkĩra ĩno ũrona tondũ niĩ nĩ thiaga tondũ wĩ MP nĩ ũgũthiũrũrũka kũu Kenya ng'ima. Kamĩtĩ yakwa nĩ agriculture koguo rita rĩrĩ rĩ ithuĩ ona tũtikwenda kũigua atĩ tũrarũa gĩtĩ nĩgetha ng'ani atuĩke president ithuĩ tũtirenda tondũ no tũhinge bara ya Thika no tũhinge ya Nairobi tũkiuga ũrĩa tũrenda gwĩkĩrwo no rĩu thaa ici tũtingĩka ũguo president nĩ akwĩrwo andũ angĩ mareka thikũ ici tũraria ũrĩa tũkwenda thikũ ici nĩ tũrauga ũrĩa tũkwenda. President Uhuru ehera atuĩka president ithuĩ tũtirenda mũgĩkũyũ president ithuĩ tũrenda kũrũgamia bũrũri ĩmwe tũkaiga gũtigwĩkwo na okorwo tũtigwĩkĩrwo na that will happen and it happens no rĩu thaa ici arathiaga nake ndingĩanguka ũguo nake kũrora nĩ hangĩthiĩ gwaka karami nĩ hangĩthiĩ mũico ũhoro karĩ kũ ĩgũthiĩ gũthondeka no rĩu kwenda kuga ũrĩa nguga nĩ auge tondũ no igũthondekwo nĩkĩo ũrona ona othe mũndũ arathiĩ kũmwarĩria Raila agathondekerwo kanyamũ gake kanini ũrĩa ũngĩka tondũ nĩũĩ gũtirĩ ũndũ angĩka tiga amũthaithire. Ũguo nĩguo tũrenda na rĩu nao andũ aitũ rĩ nĩmoĩ rĩu tũngiuga tũrenda mũgĩkũyũ ng'ania nĩgetha atuĩke president hau mũmenye tũtingĩthiĩ wega tondũ rĩu na ithuĩ nĩ tũikarĩire gĩtĩ kĩu kahinda karaihu reke na ithuĩ tondũ nĩ tũyaine na rĩu mũndũ ena kaunti yake kĩrĩa tũrenda nĩ katiba ĩrĩa ngugaga ya kaunti nĩgetha tũkamenyaga nũ ũcio araruta wĩra ũrĩkũ tondũ 80% cia kaunti irarutwo wĩra nĩ kaunti ithuĩ national government ta niĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ 20% njũĩ nĩ mũĩ 20% tondũ rĩu nĩ national government ũhoro wa cukuru ũhoro wa energy na tũũndũ twĩngĩ twĩrĩ ũguo na nĩho rĩu tũkwaragia na mheshimiwa ũyũ okorwo nĩ ũhoro wa mũrimũ ĩ na ta cancer ĩrĩa ĩroraga andũ ngiri na ngiri gũkũ mũthenya ĩ na angĩkorwo nĩyo na ĩngĩ ta ĩmwe ĩroneka ministry no ĩkwenda gũcokio national government tondũ andũ nĩ moĩ nĩ irĩkũ njũru cicokio hau rĩ maya mangĩ macokoe matuĩke devolved ũcio nĩguo ũndũ ũngĩ no agriculture andũ nĩ mathire makuire nĩ ng'aragu no kwĩna irio no national government ndĩngĩrehe tũtithiĩ tũkiuge national government ona icoke mwena ũrĩa wa national government rĩu ona ũrĩa ũratuona national government tũtirĩ ũndũ tũngĩka na nĩ ũĩ. Haya nĩ wega tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ta tũrakenina mahinya manini thĩinĩ wa kaunti no tũtanakinya hau nĩ ndĩrauga hau no nginya tũrĩkinya na nĩgetha no nginya tũtenderie ndeto ĩyo na warie na ũrikĩru mũno makĩria no ndĩrenda tũcũthĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ituĩka rĩa mwaka wa 2022 na mheshimiwa Kapeni nĩoiga ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ-inĩ tũtirenda mũthamaki 2022 nĩkĩ kirendeka na nĩ atĩa atongoria magĩrĩirwo kuma na kwa arĩa rĩu megũgĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ na nĩgetha rwarie na mwario ũmwe tondũ onokorwo gũtirĩ na gĩtĩ kĩrendeka 2022 nĩ kuonania kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte ihinda rĩrĩ atongoria o enye nĩ kũhũrana marahũrana gũgwĩkwo atĩa? Number one, president wa bũrũri ũyũ ndakarie siasa cia support. Ndakauge nĩ arasupport Ruto, ndakauge nĩ arasupport mũndũ ũrĩkũ, tũtikwenda support anybody thĩinĩ wa final legacy. Nĩ ũndũ wa kĩ? Agenda ĩmwe, agenda ici ciake inya rĩ, nĩ national unity. National? How do you talk about ũngiuga ũhoro wa national unity atĩa na nĩ wa support Raila warega gũ support Ruto? Ũngiuga ũhoro wa unity atĩa na nĩ warega gũ support Raila wa support kĩ Ruto? Koguo rĩ, nĩ atige kwaria okorwo legacy ĩyo yake nĩ gũthiĩ na mbere rĩ, na akorwo agreement yao ya national unity nĩ gũtuĩka nĩ gũ-stand rĩ kinya 2022, His Excellency nĩ atige kwaria ũhoro wa mũteti ona kĩ Ona ũmwe. Ona ũmwe. Nĩ egũkorwo e in breach ya article 131. Rĩu kwanja article 131 ya constitution nĩyo ĩhete president's power, ĩkoiga nĩwe chief executive and head of state and a symbol of national unity. Koguo that must you, ona no mũtware rĩu mũthiĩ impeachment angĩambĩrĩria gwĩka ũguo. Mũgĩkũyũ areterera tondũ mũgĩkũyũ arenda Uhuru Muigai wa Kenyatta athũkie article 131 ya kũmwĩra rora na haha. Hĩndĩ ya mũgĩkũyũ kwĩra kũrĩa gũthiĩ nĩ nginyu. Ndageterere kwĩrwo. Areterera Uhuru atĩa? Uhuru ndagĩrĩirwo nĩ kuga ona hanini ũrĩa gũsupport, ndagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra nũũ egũsupport na nũũ tũgũsupport agĩgũthũkia article 131 ya constitution ya national unity. Na national unity nĩyo yaiguanĩrwo kũrĩa Harambee House magĩka atĩa? Magĩcenjania. Uhuru we mwenye oigaga atĩrĩrĩ, na kiugo kĩu ndirĩ ndariganĩrwo, unity in diversity, unity in Diversity. Ona atarĩ atuĩka president, minister oiga unity in diversity. Ĩyo nĩyo legacy yake, nake ndakae gũtuĩka any side, areke mũndũ ecarie. Nawe mũgĩkũyũ ko wetereire wĩrwo nĩ Uhuru nĩ wagwa. Number two, hĩndĩ ĩno tũrerirwo atĩrĩrĩ atĩ gĩkũyũ nĩ kĩracemania Ũtukũ. Mama guoya ũrĩa ndĩraiguire na kũmaka mũgĩkũyũ wothe mũteti ũriga, ah, ĩhĩ twĩ Ruto nĩ ũrakwĩrire ũthiĩ ũke defend. Yeah. Nĩ ta ũrĩa moigaga atĩrĩ, "Koroga hawa tusikiwa anasema nini." Gĩkũyũ kĩrakorogirwo, "Koroga hawa tusikiwa anasema nini." Nao mangĩroigire ĩĩ nĩ tũracemania nĩkĩ nĩ ithuĩ aingĩ bũrũri ũyũ, ĩĩ nĩ tũracemania, twahete Uhuru 61%, ĩĩ nĩ tũracemania, tũkoiga itithiĩte wega, ĩĩ nĩ tũracemania, tũkoiga resources icoke gũkũ na no tũgũthiĩ na mbere na moige atĩrĩrĩ na mũgambo ũmwe mategũcenjia ona hanini, ithuĩ tũhiana ng'ombe ya grade mũkama ũkinyĩte harĩa mũndũ wothe ũrenda gũka gũtũkama nĩoke na thara na nĩoke na cumbĩ tũcone nĩ ũndũ wa 2022. Tũrokaga atĩa atĩ kwĩ defend? Nĩkĩ mũredefendaga? Mũragire kuonania strength yanyu nĩkĩ atĩ twĩ ng'ombe ya grade mũkama ũkinyĩte harĩa thĩ mũndũ ũrĩa ũroka gũtũkama rĩ, tũtikwenda president no nĩ kwenda gũka tũgũtũkama, ũka na cumbĩ, ũka na thara. Nwanyita tondũ ng'ombe yanagĩria ũrĩa ũmĩkamaga, ũrĩa ũmĩheaga thara nĩwe yanagĩria. No mũro wa maitũ, tondũ nĩ ndaigua ndeto ciake ũrĩa rĩ, nĩ kwenda agĩthiĩ kwaria tondũ nĩwe ũraria, ambe amenye wega Uhuru arũgamaga tondũ ona ndathurirwo gũkorwo MP nĩ agũire, no tondũ nĩ endire mendire gũcokia guoko nĩ ũndũ wa Moi, aregire piũ na Uhuru akĩaria na nĩ mũĩ ũhoro wake na nĩ njũĩ nĩ ũyũ nake ũyũ agetĩkĩra rĩmwe gũcokia guoko atige gũthũka, no nĩwe ndĩrenda waria atige gũthũka mũno. Ndauga atĩrĩrĩ, he handũ itangĩ support mheshimiwa haha. Haya, igua baba. Tondũ rĩu rĩ, tũtingiuga president ndakanere andũ kũrĩa megũthiĩ tondũ nĩ egũthũkia article 131. Nĩ politician na nginya ona thirikari iria ingĩ twanona, ta rĩu ithuĩ tũtirarĩ na Obama. Obama ithe ndekagĩra Hillary a very strong campaign. American. So we copy our constitution na developed worlds na tũtingĩũka twanjie gũkorwo atĩ twĩ blinded atĩ tũtingĩtĩka. Na rĩu hau nĩho tũhĩtagia twĩ mũgĩkũyũ, nĩ tũrĩ guoya tondũ ithuĩ tũtiendaga kwaria ũrĩa tũreciria. Rĩu koguo rĩ, ena ũma wake akiuga ũguo and I like his point tondũ nĩ arauga we ũrĩa areciria. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ, Wanjikũyũ na nĩ tũrĩ aingĩ mũno rĩ, kĩrĩa niĩ ndĩreciria thaa ici tũngĩkorwo tũkĩanjia gwĩciria nĩ maendeleo, na twanjia gwĩciria ũhoro wa maendeleo rĩ, ona tũtagũtigĩrwo tũkiuga gũcokia guoko, niĩ no njuge mĩaka ĩno 5 ĩ tondũ Wanjikũ nĩwe ũka determine at the end of the day. Ũngĩkorwo akabĩ ndarutaga wĩra ndangĩacoka. Nĩguo niĩ ingĩenda tũkorwo na civic education ya gũthomithia mũgĩkũyũ. Ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũvote na akũvote kũringana na maũndũ marĩa mekĩte atĩa na arĩa me ũtongoria-inĩ ta mũheshimiwa. Nĩkĩo ndoiga thara. Ĩĩ. Na ndacoka ndoiga kĩndũ gĩa gũcũna. Nĩguo ndĩrauga tũreherwo goodies. No ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũreherwo kĩ? Gũthura mũndũ. No rĩu- Tũrenda gũcũna. No rĩu hau nĩho ndĩrauga, ngauga atĩrĩrĩ, tũtige gũ concentrate na wambe ũtare ũndũ ũmwe. Twĩna andũ aingĩ mũno me parastato-inĩ na nĩ mahũragwo mũno. Ta rĩu nĩ mũraiguĩte nginya ona minister ũmwe nĩ arendaga kũhũrwo na andũ aitũ makamba magakira. No ũngĩthiĩ kũhutia okorwo nĩ mũndũ wa North Eastern ũkuona nginya majority Arahũragĩrwo kĩ minister? Ĩyo ũraugĩte CEO wa Kenyatta arũgame rĩ. Ũtarake minister arathiĩte kũruta wĩra ũtarĩ wake nĩkĩ? Thikĩrĩria. Haha hena Medical and Dentist Board. Thikĩrĩria. Ĩyo yarĩ professional. No spokesman. Reke ngwĩre. No, no A spokesman wa minister. ministry. That is not a ministry. It's, No. it's medical. No, ĩ andau. Ndĩrakwĩra andũ you see some of these maũndũ maya nĩmo tũhĩtagia. Tondũ minister aruta wĩra ũtarĩ kĩ wake. Mũndũ ũcio mũtumia nĩ subject ya Medical Practitioners Board. Mandagĩtarĩ na manurses ũngĩhĩtia ũtunyagwo certificate na licenses. Finally ona gũtinathio kwĩ minister kũũrio kana nĩ mũũru kana nĩ mwega, kũrathirwo kwĩ board. Naguo Board eka ũru rĩ, the other thing constitutionally na hau niĩ nĩ ndegaga naho rĩ, if you wa miss point yaku na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gĩtahana gatonyo tũigire atĩrĩrĩ, governors matiramenya wĩra wao, MPs matiramenya wĩra wao. Ũngĩkorwo wĩ MCA rĩ, ũrathwo nĩ governor atĩa na we nĩ ũgwĩta governor ũmũ impeach. Nĩ ũrona minister aya mathuragwo nĩ governor. Minister acio under article 191 magĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ MCA. Gũtirĩ mũndũ powerful ta MCA thĩiniĩ wa county government, but they are not doing their work. Harĩa ndĩrenda Wanyita? Ngwĩciria rĩrĩ, Eh? Niĩ ndĩrona kĩrĩa ndĩroiga rĩ, mbunge. kĩrĩa ndĩroiga nĩ gĩkĩ kĩmwe. Ũrĩa ũraria rĩ, nĩ tarĩ waikara mbunge. My friend here, we are very good friends. Ya tene mũno. No minister wothe CS every week no mwaka tũmwĩte committee every week. True. Tũmwĩũrie Kenyatta kũrathiĩ ũguo nĩkĩ, na tũngiuga nĩ twamũbuta tũkũmũbutĩra hau na nĩ CS. Na rĩu rĩ, nĩkĩo Ona ndĩroria president kũrehe rĩtwa rĩake rĩ, no mwaka tũthiĩ parliament tũthime kana nĩ mũndũ mwega kana aca nĩgetha tũmwandĩke. Nĩma. Koguo ũguo araria rĩ, that is what happens. Tondũ thĩinĩ wa national government, maũndũ ma national government, ciathi icio ciothe tũkoragwo tũkĩmeta. Ta rĩu agriculture nĩ mũĩ nũ tũrekĩrire hau, arakora nĩ kũgĩire haro nene mũno no nĩ egũkĩruta wĩra, but ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraiga tũngĩkorwo ta rĩu nĩ ndĩ kamĩtĩ ya agriculture na kũna kũna na kũrĩa rũgũrũ kana kũrĩa kana Gĩthumo kwĩna kũndũ kũrathiĩ ũru, ithuĩ nĩ ithuĩ tũragio, inyuĩ mwĩ Na- ma na- MP. Na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, One rĩu twara hau. mũheshimiwa rĩ, ũngĩtara minister ũcio arĩ na pressure na andũ manjĩtie kuga immediately ona yanjĩtie kũhũrwo atana take action. Na ndarĩ ũmwe wa kũmũ-support. Ĩ rĩu koguo rĩ, immediately rĩ, hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũhũrwo ona andũ mateke, tondũ no mũhaka mwambe Arĩ mũmũrie- abutwo. Ĩ, mwambe mũmũrie atĩrĩrĩ, wa take decision ĩyo nĩkĩ? No ũkona acio angĩ thikĩrĩria, aya angĩ maramba kũmũhũra nĩ ũndũ wa In short, kabira. Thikĩrĩria, Thikĩrĩria. I'm talking about professionalism. No, Ũndũ wa mbere rĩ, warĩ Professionalism warĩ atĩ wa mũndũ- kũrũgamia bodi na kũbunya bodi kwanja. Mheshimiwa, bodi ona ndio ĩreka atĩa right na mũtarĩ mũramĩbunja, tondũ gũtingĩtuĩka mũndũ nĩ athĩnjwo ũrĩa different na bodi ĩgaikaraga ciumia igĩrĩ ithatũ ĩtarĩtie. No, no, who is Na the- ĩtarĩ who is the accounting ĩrameta. officer? Koguo minister rĩ, No, who is the agĩrĩirwo- accounting officer? Ndĩrakwĩra minister agĩrĩirwo Is it the nĩ- minister? No, threat ya mbere agĩrĩirwo nĩ kũbunja bodi. Mheshimiwa, reke twambe tũcokere haha thutha hanini. Minister rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũbunja bodi. Cia wĩra. Yeah. Agĩrĩirwo nĩ kũbunja kĩ? Bodi. Yes. No nĩ arutie wĩra ũtarĩ wake. That is what I'm saying. Arĩa mheshimiwa araingĩra Wĩra wake atĩrĩrĩ. warĩ wa kũbunja Niĩ harĩa niĩ bodi. ndari ndauga Arĩa mheshimiwa atĩrĩrĩ. Kũdirwo na nurse. That is Mheshimiwa araingĩrĩra atĩrĩrĩ, mheshimiwa, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio makinyire harĩa makinyire, nĩ kũrĩ na yani nĩ kũrĩ ato andũ mebangĩte toguo ũkugaga gĩcigo kabira gĩkĩ nĩ ciao. kĩbangĩte, na andũ makwĩra atĩrĩ, mũndũ witũ nĩ ahutio. Makanjia Na kũhũra. ũgakorwo- I don't know, ndikwenda when it Nĩguo is a- ndĩrenda gũtheria hau Tu- tuge tuga na atĩrĩrĩ. issue ya unity Ndĩrenda haha. gũtheria hau Yeah. nĩgetha kwae gũkorwo kwĩna Unity ĩrĩa ndĩrenda ndĩrarora gatagatĩ rĩ, ka no, professionalism. it's not stupid unity atĩ ũgathiĩ ũkarũgamĩrĩra kĩũndũ kĩũru tondũ nĩ Acha, mũkabira. Wanyita? Ndĩramini unity ta rĩu unity ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũgĩkũyũ rĩ, nĩ kũ advocate kwa mũgĩkũyũ. Ta rĩu rĩ, twĩna ministers cigana? Wanyita? Twĩna parastatals igana, heads arĩa marathurwo ihinda rĩrĩ, directors nĩ tũkũhewa igana. Ithuĩ rĩ, twĩna right ya gũkĩrima. There is advocacy at a certain level. He handũ aya rĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makiuga mbu. Ti technical issues uthiage kũdeal na maũndũ marĩa matagũkoniĩ. There are issues of the national value. Nwanyita haya nĩ mbeca cigana ciũkĩte cia barabara thĩinĩ wa Central Forces, nĩ mbeca cigana ciũkĩte kwa agriculture, anake nĩ kĩ mahetwo? Maũndũ maya mothe nĩ politics. Maũndũ maya mothe nĩ politics. Ĩyo Wanyita ũrĩa ĩyo ndoiga? arauga ya agriculture Yeah. na barabara ĩ. Yeah. Kwĩ ĩyo nĩ arauga wega. Mheshimiwa. Ba nĩngwendaga tũcire nake Ndĩrenda twambe atĩrĩrĩ. tũnyitĩrĩre o hanini. Ndagĩtarĩ. Yeah. Mheshimiwa. Ndagĩtarĩ ũmũthĩ Eh. angĩkorwo e national government Eh. na nĩoneka ena mahĩtia, Eh. tũtingĩhota kũmũbuta Eh. kinya ona ithuĩ ma MP, Eh. tondũ he kĩama kĩao kĩrĩa Kĩa- mambaga gũthiĩ Eh, nĩguo. either kana nĩ anyitire mũndũ kĩa hinya, Ndĩrenda twambe ndarĩ tũkinyie ũndũ hau. Mheshimiwa, angĩmwĩka. nĩ ũkwamba Wĩigua kwaria, ici itarahoteka. nĩ ũkwaria tũgĩcokereria na twacokereria nĩ hau nĩho tũkwamba kũheithia nĩgetha tũcoke tũmũrĩke ũndũ ũngĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria marĩa tũgũtanyĩte kwarĩrĩria. No nĩ tũkũmũrĩka haha, nĩ ndĩrenda tũhinyie atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Waiga, nĩ ihinda rĩa Mũgĩkũyũ gũkorwo akĩaria nĩgetha aiguĩke na atige kweterera o mũtongoria wa bũrũri nĩgetha arie. Nake mheshimiwa oiga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ atũtongoria atuonie njĩra, tũgweterera nginya rĩ na nũ wagĩrĩire gũkorwo agĩtuonia njĩra ĩyo? Twambe tũikĩrie hanini, tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ coho. Twambe tũikĩrie oro hanini, nawe ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩbacia mĩtambo ĩno. Nĩ ceceni yaku, ceceni ya Kameme TV.